O rĩrĩ mĩhang'o ya gũcokia ciana cukuru na kũingĩria ciana kĩrathi gĩa form 1 ĩrathiĩ na mbere na kũnyita thing'a, aciari arĩa ahatĩrĩrĩku kuma mwena wa Kĩgumo nĩ mahũrĩtwo njeki na kwarwo mũrigo mũnene thutha wa kũheo basarĩ nĩ itinga rĩa macani rĩa Makomboki. Ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa Makomboki ugĩte ũthukĩire mũbango ũyũ wothe mũigana wa ciringi mirioni 2 iria ikũrũgamĩrĩra bithi ya arutwo a macukuru ma kũinũkwo na gũkoma. Tũthiĩte tuoete ciana hau na hau na hau arĩa tũrathire macukuru, tũraria na head teachers and teachers maratũnengera arĩa vulnerable kana arĩa most needy. No tũrendaga kũhe ciana iria cihĩtũkĩte bright, needy na mena marks. Tondũ ciana iria iraingĩra form 1 tũrahotire kũhũthĩra 900,000 kũmaingĩria thĩinĩ wa cukuru, arĩa amwe marathiĩ boarding school na arĩa marathire day school tũramahe maximum ya 5,000 o mwana o mwana. Ũhoro nĩ mwerũ gũkũ itinga rĩrĩ rĩa Makomboki, no nĩ gũkorwo ũrĩa arĩmi mekĩte mawĩra, marutĩte mawĩra mega, tũkona nĩ wega tũcokerie arĩmi kĩndũ kĩega. Rĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ CSR nĩyo tũcokeirie arĩmi. Aingĩ arĩa magunĩkĩte na basarĩ ĩno nĩ arĩmi hamwe na arĩa matuaga macani matũũra-inĩ, aingĩ ao makĩhutio nĩ ũtana ũyũ amu matirarĩ na mwĩhoko wa gũthomithia ciana. Tene tũtirahotaga gũteithio ithuothe, rĩngĩ tũngĩrerirwo we wĩna ũhoti no ũhote gũthomithia mwana waku, no rita rĩrĩ kũroywo mwana kũringana na ũrĩa ekĩte. Na ũndũ ta ũyũ na harĩa gabere-inĩ gũtirakoragwo, rĩu nĩ hingo tuona onao nĩ marutĩte wĩra, tondũ mbeca ta ici rĩ, ndigwĩciria kũrĩ aciari mangĩkorwo menacio. Gũtirĩ mũndũ ũtareyonera ũrĩa bũrũri ũyũ ũhana, na nĩ tũrakoretwo tũritũhĩirwo mũno tondũ ta rĩu niĩ ndĩrana twana tũigana twĩrĩ tũrĩa tũraingĩraga form 1. Iya sana nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto kwamba watu wa Central wameonyesha ujasiri na hawana mambo na ukabila. Oho maugĩte nĩ megũkorwo makĩrũmĩrĩra ciana ici nĩguo gũtigĩrĩra no irĩka wega mathomo-inĩ, gũkũ makĩũria aciari gũikara makĩaragĩria ciana. Mwana athiĩ na mbere kwĩrwo atĩrĩrĩ, wathire kĩrathi ũrĩ o wiki na ũgacoka gũka ũrĩ o wiki. Rĩu mũciari nĩ wĩra wake arũmĩrĩre ũrĩa mwana wake areka. Rĩu arĩmi nĩ morĩtie matigĩrĩre nĩ matua macani makinyanĩirie ikĩro. Mbeca ici kũrĩa irauma, irauma macani-inĩ, na nĩkĩo tũrauga tũrera arĩmi a Makomboki matue cai mwega ũke nĩgetha wathiĩ thoko ũgatiga gũikara warehouses-inĩ ũkagũrwo nĩgetha tũkona mbeca cia gũsupport ciana icio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango.